Nebu aikari magithanda magite wa gwika makiona umwe wao agibirĩrĩkio agikinyagĩrĩrio thĩ na guthikwo muoyo ni njogu itũra-inĩ rĩa Mũliuntune Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Tharĩkĩra ya mũndũrũme ũcio wĩra-inĩ wa gĩbarũa mũgũnda icorete mbica ya hahũ aikari maragerera amuo ene mahĩtia gũtharĩkĩrwo maratigĩrwo hathara ĩtahana mĩgũnda-inĩ yao. Alikuwa anaenda kibarua na hiyo kibarua alikuwa ameenda kushughulikia ile watoto yake, ndio hii wako hapo karibu watu 10. Ili tupate usaidizi tuziwa tunaenda mashambani mwetu tukiwa naoga. Aikari maikĩte ihoya kũrĩ thirikari famĩlĩ ĩno ĩrĩhwo gĩkuũ kĩa mwendwa wao kuona nĩwe ũrarĩagwo na nĩwe ũraroretwo igũrũ na rĩu kumana na gĩkuũ gĩake mang'etheirwo nĩ ũkĩa. Ni ndugu ambaye ako na watoto wandogo na yeye ndio alikuwa tegemeo kwa hii familia. Tafadhali tunaomba waangalie hii familia. Boma hii haina mahali popote pa kwenda. Walikuwa anafanya kazi ya kibarua kwa mashamba ya wenyewe, analipwa kila siku 300 au 500 kwa ile kazi alikuwa anafanya. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩtigĩte mũingĩ wa gũkuhĩ na kũraya na maithori nĩ ĩmwe ya tharĩkĩra aikari makoretwo magĩtũngio mena ngũrani ya bũrũri. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũkĩũrio rũtige gũcerithĩria marĩhi ma kũhura maithori arĩa matharĩkĩrwo kana arĩa mahutio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Hizi ndovu wakati wanapoingia area hii wanaharibu mimea kwa mashamba. Alafu kwa watu wanakuwa hatarini. Kila wakati huwa wanatusumbua. Kila mwaka huwa wamekuja huku mahali huku. Njogu ĩyo ĩracokire kũragwo nĩ maabitha KWS na njĩra ya kũmĩratha ĩtanagera ngero makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.